ndacoka ihenya ndagĩtarĩ andorire na maitho meri akĩnjĩra this is dangerous githĩ mũtirĩ endwa akĩnjũria mũrĩ muonana ngĩmwĩra aca akĩnjĩra thutha wa thikũ 2 kana 3 rĩ nĩ muonanĩte ngĩmwĩra aca akĩnjĩra this is dangerous na wĩtheme piũ nake guo gũkũ rĩ mami no marahũrĩra thimũ baba no marahũrĩra thimũ gũikarĩte atĩa no niĩ ndĩramera ndĩ okay makanjĩra rĩu ũgũthiĩ atĩa ngamera aca baba akanjĩra we tiga kũmaka wakahĩonaga maũndũ maingĩ koguo tiga kũmaka we kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũndũ ũcio ndũkawĩtĩkĩre tondũ tũtingĩenda ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere ũthiĩ na mbere. Githeka muno murori wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ, karibu sana nitwacokereria o ringi. Rugano rwa muthenya wa umuthi ri ni rugano turabitie muthenya wa ira rwa muthuri akoretwo agituheka rugano ka maundu kama akoretwo makimuhanikira mena mutumia wake wa mbere no ira tutinakorwo tukirikia ni undu wa mbura na tukiuma mutumia ino wa mbere nituguka tukore ungi wa keri uria ekwambiriria process hihi ya gukorwo agika uhiki wa kanitha no hingi ucio ndwacokire kuhanika ni undu wa itumi itiganite uguo muthenya wa umuthi njitikirie tukona continuation ya rugano rwa muthenya wa ira tutanathie na mbere gikurikanie ciĩgiĩ kambuni ya wendia wa migunda itagwo Silver Bloom Real Estate Malindi tutie turanina Antorede shilingi 80,000 peke yake. Brotish ni cia muigana wa 50 by 100 na cie kure mwena wa Boalala 25 minutes drive kuma Malindi town. Woka kule urafatara tu uke na deposit ya 20%. Woka na deposit ya 20% tu autora site visit mweri 11 wa gatano for free. Uthie wone beach, uthie wone mugunda, ucokere ukihota gu ona gukomiti uko ukiriha kahora na twina flexible payment plan ile uraigirira o shilingi 5,500 o mweri na warikia kuri hari no wiki 3 tu tuko tukuritiria title deed yaku etekera utocera mwena wa Ruiru haha New Home Center kana hore namba cia office ni 0757 005 000 na twego kumukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort jitekeria tukigeithio ni mugeni witu agitwira kana ni akuirwo ni kiguo kana akimenya ira twarutururirwo haria ni mbura uhoro waku Mr. Muhea wakwa ni mwega karibu sana ni ndakena oro ringi gukorwo ndi hamwe nawe ni ndakena muno ni tondu wa gukora na thayu niguo na kuona wi mucanjamuku ona ni ndakena ni gukuona no amenya ira twarutururirwo haria ni mbura ri yes ni ndiramakaga ngarigwo gukinya atia yes no ndakira ni wakinyire tharama Ngai ni arandeithirie na ndirakinyire although mbura ni yaguthana na yatugutha ni irathimo tondu gugituika kuma haha gugithio haria ndirari no nginya ngicenjania gakari gaka na kari no ri kuhutia no nginyagia ngihutia no nginya ngikuhutia no Ngai ni mwega ni tondu mbura ni kirathimo yes riu ndio tuthie moja kwa moja kuma haria turatigeire Kawangware no wathie Kawangware twatiganirira ni ndathie Kawangware Mr. Muhea na Kawangware ndahurukanga hanini riria ndahurukangire hanini thutha wa mwana wakwa gugitwarwo muciĩ gicagi-inĩ my sister no muthi muboeku changamka ni bito sai gacai nĩ nyuĩte ngobu nĩ ũrĩa gũgũthiĩ tuchangamkite ngũthiĩ njanjamũkĩte rĩu mwana nĩ atwarwo nĩ sister nĩ atwarwo na rĩkia gũtwarwo Mr. Muhea nĩ ndagĩũka ndatigwo gũkũ Kawangware na ndenda kuhurahurũka nigetha nyambe menye kairia kau uria kahana nigetha nyone at least kana nĩ ngũhota gũkĩhacũrĩra kũu nĩguo tondu no ndiragĩthũra makinya maigana ona magũthiĩ kũrĩa ningĩ gũikaraga tukĩonanaga na mutumia kũrĩa na nĩ tũtiganire na rĩu haha hakahana ta harĩ na ngucanio tondu nĩ arakira akĩhũragĩra thimũ no gũkũhũrĩra nĩ arahũrĩra thimũ na ahũrĩra thimũ ngona ũndũ ũcio ũrĩ mũru mũno tondu kĩũndũ kĩu gĩtirĩ kĩrathira thĩinĩ wa ngoro yakwa na hingo ĩyo arĩkia kũhũra thimũ ngaigua ndahiũka nda na kuhenukwo muno tondu no ngamaka ngarigwo riu uyu ri niki nona ningĩ rĩu nĩ atigĩtwo na kana kamwe ga kairĩtu nĩ wanjĩrĩte na mwana ũcio atigwo nake nĩ ndamakaga tondu mwana ũcio aikaraga akĩrwaraga nĩ anyitĩkaga o ũtukũ rĩngĩ nĩ waigua rĩngĩ mwana ũcio nĩ arwara
na nä ndaiguaga ngä hiuka ngarigwo rä u nä atä yani ndä na tha cia mwana na bado kuma haha tondå ndiaumä te nyonete kä å ndå gä kä hingo ĩngĩ ũguo ũndũ ũyũ no nginya ũngĩakinyire handũ ũtuĩke yani ngarigwo nĩ kũrora rũgũrũ kana nĩ itherero ngaga mwerekera arabu nĩ ndĩrathũra gũtinda ngĩikara thĩ na mũndũ atĩ o athiĩ harĩa nĩ gũikara thĩ na mũndũ mũkambĩrĩria kwaria agĩkwĩraga ũgwĩka kũrĩ rĩngĩ ũrĩkwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũrage kana thiĩ wĩke ona na ũndũ ũcio ndirawenda koguo nĩ ndĩrenda kwamba gũthikĩrĩria nyambe thikĩrĩrie thamiri yakwa wega menye mwerekera uria ndingĩhota kuoya na hau niho ndagĩkirire ũguo ngĩthikĩrĩria no ngĩthikĩrĩria rĩ mũthuri ũrĩa wandwarĩte Kajiado rĩ akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ akĩnjĩra njoke thiĩ na kũu harĩ kawĩra karĩ oro hau hakuhĩ tũngĩthiĩ tũrute nake hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndacokire na kũu ũguo no ndagĩthire ũguo ngĩkĩambĩrĩria tondũ ndakĩrĩ na arata makĩrĩ o area ĩyo ngĩkĩambĩrĩria gũkĩbanga thĩinĩ wa nyũmba o ĩrĩa ndiathamĩtie kĩndũ no rĩu kwarĩ gĩtanda kĩrĩa gĩatigarĩte tondũ mũtumia nake hĩndĩ ĩrĩa athire niĩ nĩ ndamũririe kĩrĩa angĩenda thĩinĩ wa nyũmba ĩyo oe athiĩ rĩu njigue yani ta ndahorera yani njigue ndahorera ona na nĩ ndamakaga mũno nĩ tondũ wa nginya mwana rĩu ngona atĩrĩrĩ rĩu ona ndamũkacĩra ngaona rĩu gũtirĩ kĩndũ angĩhota gũtirĩ kĩndũ ndingĩenda oe thĩinĩ wa nyũmba rĩ no nginya hakorwo harĩ na thĩna nĩ ndamwĩrĩte oe akandigĩria gĩtanda kĩmwe thĩinĩ wa nyũmba na nyũmba ĩno rĩ nĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndarĩha mweri ũcio rĩ ndĩarĩ na thirĩ ona ndĩarĩ na thirĩ koguo nĩ ndingĩahotire gũcoka kũrĩa no nĩ tondũ wa gũgio mũno na ngona ndamũkuhĩrĩria ningĩ maũndũ makwa nĩguo mararurumũka nĩguo ndĩraigua ngĩthiĩ ngĩrakaraga ngona reke nyambe thenge kidogo nĩgetha ngĩe na thayũ wa meciria. Nĩ gũthiĩ Kajiado? Ndigũthiĩ Kajiado, Kajiado ndigũthiĩ ndahũrĩrwo thimũ nderirwo he kawĩra karĩ oro hau hakuhĩ o ka mĩako tũngĩhota kũrutana mũthuri ũcio na nĩ ndagĩcokire rĩu haha nĩho hakĩgĩire na magambo na nĩho hagĩire na thĩna warĩ mũnene mũno tondũ haha ndacoka nĩho mũtumia rĩu egũtĩkĩra advantage ya maũndũ makwa rĩu marĩ mothe tondũ nĩ arorire akĩona ndinamũhũra wa mbere ndinaruta mbara ndũnamũingata kerĩ nĩwe wauga nĩ akwĩyeheria na niĩ mwenyewe ngĩmwĩra noro wega ona niĩ mwenyewe ndĩraigua ta ndingĩamba kwehera koguo ũnjĩre kana nĩwe kana nĩ niĩ gũgũtiga gũkũ we akiuga nĩ akwehera nĩguo rĩrĩa eherire akĩehera na mwana ũyũ wa kairĩtu mũtumia ũcio athire agĩkombora nyũmba handũ hatarĩ haraihu mũno hatarĩ haraihu na rĩrĩa wĩikaraga na ti gũkombora akomborire athire he mũirĩtu wakoragwo agĩikara oro hau neighbor mũirĩtu ũcio nĩwe wamwĩtire magĩthiĩ makĩaria akĩambĩrĩria gũikara no mũirĩtu ũcio kũringana na ũrĩa ndoĩ niĩ ũrĩa twamũĩ ndarĩ wa mĩtugo mĩega koguo nĩ mũndũ warĩ wa kũhutahutia yani wa gũthiĩ haha na harĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa manyitanire ngĩigua maraikara nake ngĩigua rĩu nginya mwĩhoko ona ingĩkorwo na ũndũ wa gwĩciria atĩ nĩ niĩ mwenyewe nĩ tũgũcokanwo na mũtumia ngĩigua ũndũ ũcio ningĩ nĩ wathiĩ ũrathiĩ o ũnditũhĩire Mr. Mũhĩa ũrathiĩ ũritũhĩte kũritũha nĩguo tũrĩ oro hau ndaikarire ngĩona aca kawĩra nĩ ndĩraruta ngacoka ngoka no gũgĩkinya mũthenya ta wa thikũ ithatũ ũguo nĩ ahũrĩire thimũ akanjĩra mwana ndarĩ gĩa kũrĩa rĩu ningĩ ndaigua ũhoro wa mwana kanyitwo nĩ stress ngaigua stress nĩ cianyita koguo kaba ndĩkĩmũhe ningĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ũndũ igũrũ rĩa mwana tu tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ningĩ ndeciria ũhoro wa kũmũcokia ngona gũcoka ningĩ rĩu kũrĩ ona thĩna bado gũtirĩ kũroka tũrĩ oro hau nĩguo mũirĩtu ũrĩa angorire
uria riu mathite guikara uria mathite guikara nake tugicemania nake kingafuroro uguo kiroko-ini handu uguo ngithie kunywa kamukawa gacai tugicemania tondu nake akoretwo andikwo ro hau ta thiku ithatu andikitwo kahoteri-ini tugicemania hau twacemania akinjira kuhana atia gutire na uru tugikiaria akinjira no turaikara na andu aku no riu andu aku mundu uria marari nake mundu ucio ni arabanga kumuoya na ni arabanga guthie kumuracirira muthuri uria riu muthuri uria akorire nyumba aikarire giti na ni ngimwira no ro wega muturire nduragio na mundu uria bangite gwika gutire mundu ungigiriria uria ungi na ni mugima ningi Mr. Muhia hindi iria mwacemania na mundu mwacemania muri agima mundu ari na miaka yake ena maundu make uria ungi nake taguo mutiacemanirie muri twana tunini koguo mundu uria angibanga gwika uguo no guo angika uguo niguo ndahotithio gucokeria mundu uria muiritu uria nukumucokeria koguo ni ndaiguire ndina bitterness nyingi muno thini wakwa na ngirigwo muturire wendaga atia riu hau niho ndeyuragia atiriri njokirie guku ki angiko riu report ici nicio ngwambiriria kuigua na kuona ngiigua kiundu kingi tondu ndiageretie kuhikania ngiigua riu ni ndaingirwo nginyagia ni kiundu kihana kia tari kiwiru kina kou thiini mundurume ucio ri arathakira niki mundurume ucio na ni atuheire rugano ena mutumia na ciana ciake ri na tukirwo ni mundu maikaraga neighbor gwake neighbor gicagi ati ni ari mutumia na ciana ciake ri niki kiratuma mundurume ucio athakire na ithuĩ andu atiganite na uyu riu ni nona riu ni tondu nderwo ni tondu riu ni nderwo wona na tondu ni nderwo riu no nginyagia ngambiriria gucokera yani gwicokia thiini wakwa niki kario ni maundu marakora kario ni kuigua maundu wona turi oro hau ri ni twagitiganire na muiritu nie ngigithie ndathie ri guikaikara thutha wa thiku ingi igiri ri ngigua nyumba iria maraikaraga na muiritu uyu iraheire hwai ngigua ndamaka muno tondu maikomborete nyumba yari ya mabati ngigua ndamaka muno Mr. Muhia ngimaka ngirigwa atiriri mwana nake ariha tondu kindu kiria mbere kuria riu ndoragia mwana tona ndoragia mwana tondu no wakwa ndoragia mwana ngiuria atiri nari ko ni agitikirire ngithie neri tondu matiakiregetwo ona ni ndiakimaregete niguo mwana ariha kiu nikio kiari kiuria riu niguo ndacokire kwirwo hihi ngiumoro hau ngithie kahoteri-ini karia ngikora muiritu akinjira hihi niguo kurathire no riu ri mutumia ni atigire mwana kwa mutumia witagwo Alinet ni atigire mwana kou atiga mwana kou ri mathie na muikamba ungi mari ndugu na ngiambiriria gwiciria horo wa mwana ri ngithie kahoteri-ini guthie kumenya mwana ari kumenya kuria mwana ari ngithie hau muiritu akinjira ni atigire mwana kuria atigire na mathie na muikamba ungi mari ndugu ngirigwo riu hena muikamba ningi riu ningi muikamba ni moyanire riu ningi ti muthuri ngigua ni ndakua ngoro no horo ucio githira Mr. Muhia ni ndathire oro na mbere ngihinyagiriria ngoro yakwa kiiguaga no ritu ngarigagwo ni atia ngwika no turi oro hau ri turi oro hau niguo ndaiguire thamiri yakwa ikinjira atiriri araniria na mutumia uria ngia na undu wa kwaraniria nake tondu undu ni uhapenaga na wa happeni ugakoraga no ugukorerere we ona no ukorerere uria wamukorereire niguo na tondu turi andu korwo twaikara thi twarie ningumenya nie mwenyewe ni atia ndingioya ni atia ni mwerekera uriku ndingioya
niguo ndamuhurire thimu ngimwira ni ndirenda tuonane oke ni okire nginya kuria nyumba hindi ri okire nyumba tukiaraniria nake twaraniria nake akikena muno na akiuga ni arenda gwiga ni gutiri undu ungi ndamugweteire no ndamwirire ati ndirenda uthondeke njira ciaku na ni thondeke njira ciakwa ati I mean yani tati we mwenyewe ri maundu mari urari namo ri wambe umateanirie utigane namo na ngimuria atiriri ni uri na mwihoko wa guthie na mbere na muturire waku akinjira muno na ni ndakena muno ni tondu wa kunjira uguo na ni maundu macio ni ndatiga ni gutiri handu ndamugweteire muikamba gutiri kundu ndamugweteire koguo riu ni ndaikarire riu ndi neutral ngiuga reke njikare ndi neutral nigetha maundu maria maroka ri ndige kumaigua na ngiteaniria ngiuga riu nginya kuria Kawangware ri uria ndireciretie guthie ri riu ona ndiguthie riu ni mugucokanwo na agoka agaikara thiko 3 mucokanitwo agoka na tugacokanwo thiko 3 thutha wa thiko icio 3 ri thimu yake ri ngeigua akihurirwo thimu ni mundu riu arahurirwo ni muthuri uria mundurume uria mari nake wa mbere uria wakorire nyumba ngimuria na ithe thimu ino ngirora ngiona no thimu iria ngimwira na ithe ndwanjirire maundu maya na no amwira ki akinjira ni ndamwirire ki maundu maingi nginie ngitiganiria na undu ucio ugika ati no thini wakwa ni ndiraigua bado karonda ri karonda karia bado no kareka ni karitu riu oro hau nigo gwagitwikire ni akuma hau uguo hari wira aretagirwo na kuguo Mombasa Road athia karute na ngikimwira akoni gukiruta kawira ri ndiruta na thina na ngikiambiriria gukiruta no ari okuruta oro hau ri akiambiriria gukaga thaa 3 cio tuko ngimuria kai wira uyu ari uriku uyu wa guka thaa 3 akinjira anga nitucerithagirio ki ni ngitigana nake ndatigana nake muthenya umwe ri ni athire uguo agikinyia thaa 3 ni ngiuga atiriri to ni anjiriire haria ari ngiuga ni nguthie kehetukire ho ngiuga ni nguhetukire nyoneka ne wira ni ngithie ngihetukira oro uguo ngiona makiuma ngiona uri athie riu ndaranyona ndi thutha wake tondu ni utuku na makiri na andu aria makiri nao mufuatite hapa kwa hapa ni wacio ni mathie uguo ni mathie ni matigana marathie oro maguru menao ni mari na atumia menao aria marutaga nao wira ni matigana riu we agikiambiriria gwika ati gugithie na njira ciake no ari o mithiire-ini ri ngiona ni a divert na kuria riu mucie uri ngiona ni arora na kundu kungi tuthiite oro uguo ri ngiona oya thimu arugama oya thimu handu hari na reri akioya thimu oya thimu hindi tuikurukite na reri no ufuatite no ndimufuatite akioya thimu oya thimu ngiona mundurume wako wacomoka mwena uria agiuka oka hindi yo ni thaa 3 yerekeire na nuthu thaa 4 agiuka makigeithania ki no ndakuhiririe uguo tondu ni ndakuhiriirie ndirio haraihu no ni ndakuhiriirie uguo ngikora ni mundurume uria muthuri uria mari nake hindi ndakorire mari nake magithii uguo riu ni matiga njira cia mucie ona ni mauma riu nginya area riu ya gwitu ni wacio merekeire uguo magithii ngiona magithii kuhamba gakari gaguthii kundu gwitagwo Kayole ni thaa cigana riu thaa ici riu ni thaa 4 kindu thaa 4 na kindu na katika movement ini no ri ya kuma haria twoyanĩire ri nao ri kana haria ndamuoneire ri reri-inĩ no wakimenya reri-inĩ ni utuku ri mathire manyitanĩte maguthie manyitanĩte ciande magithie riu nie ndi thutha wao ona ndangiciririria no ndi thutha wao ningi ri uyu ni wendo wao na wendo uyu anga ni umatire muno magithie manyitanite magithie makinyire handu hetagwo Donholm hindi yo ri ni hari handu hetagwo Caltex ni hari tukari twa Kayole hetagwo Caltex tene he tukari twa Kayole tuoyagirwo hau magiuka maingirite
riria mokire maingirite ri ngeigua kiundu kia Nyambatira ndukuingira gakari nayo mafuate ngeigua kiundu kia Nyambatira ndaigua kiundu kia Nyambatira ndokire ngimunyita egakari-ini riu ndamunyita uguo nake mundurume hindi iria anyonire ni kura orire akiura gatagati-ini ka andu tondu irio kwari na andu aingi ngimunyita ngimuhura makobi meri andu ngiona ni mekuhura kuhurwo ni mobu ngiona ni nguhurwo no hindi iyo mutumia wari oro hau ri akiuma akinjuria atiriri niki ngimuona ni mutumia wakwa na riu anyititwo ni mundurume ongi mutumia akiuri kari ki kiratuma wiki ogu niki kiratuma wiki ogu riu oro hindi iyo maithori ona ndimenya kuria maumi ni ukurira ni yani bitterness ikinyingiha ngiambiria guita maithori niguo ndaimire ngitigana nake na ngitigana na mundurume nie ngicoka oro mucii ndacoka oro mucii muthenya ucio ngithie ngimikire nie ndiui ni agucoka oke ona ndeguka mucii gitigirira mwana kuria ari ni aria na ni anyua tondu ni ndathire ngirwo kuria ari na ngithie ngimukora na tondu ndigithie rucio ni ngaroka ndioya mwana ri ngira mutumia ucio mwana ucio ni arari oro kuu tondu ni akiroraga twana tunini ni arari oro kuu okorwo ni eguka ni sawa akorwo ndeguka rara nake no horo ucio githira Mr. Muya muthenya uyu ungi ukirikia gukinya ri ndoragia kurikia ri ni ona wira ucio ndiathire no kuhamba ndahambire gakari nginya ka Wangware ona ndiendire kumenya kiria giatigara guku kana ki nginya ka Wangware no horo ucio githira ngicoka ngithie ngiteraini ya thimu ndateraini ngithie ngioya raini ingi no maritwa ndakopirie maria ndirenda ma wira mau mangi ngite no horo ucio ngiteaniria ugu ni gwateaniria no horo ucio githira no githirira hau na gikorwo giki nginya umuthi kindu kia muico nginya umuthi ciana mwana ni akinenehire athire nao mwana riu mwana wa muiritu thaici kairitu kau gakwa kari form 2 kari form 3 thaici mwanake ni arikitie form 4 riu ri thaici haria mwotiganira ri we ni uguthina mwana ono umwe ni riu githe ndiagithire ngeinukia ndiakiinukirie riu ndu ucio no wako riu ucio arererwo kuu nake riu ni arera kairitu no riu information iria ndakioyaga tondu no ndakioya information kuma na kuu kuri andu aria turakiruta wira nao tondu ndakioete thimu ri ndaigua ningi kuri athamire no kuhia kwaheire kuria kwa mbere kwahia guku kungiathie ningi gukihia buroti kwahia mware wa nyina akiona uyu anga ni egukwira ni gukuaga gukwira guku makimuoya makimuinukia gicagi nginya umuthi uyu aturaga kuu ni ahikire ndari ahika ni moragia kwaria ni ahuragira thimu na kuhurira thimu no ahurire thimu thuru mwana thuru mwana akinjira ihi mwana ndaraigua wega kana ihi mwana ri ni arenda kindu cukuru riu no ahurire thimu ta icio no mwana ni agithoma wega mwana ni arathoma ro wega ndari na uru kweli wogire handu ha mukagera na ngero riu handu ha riu nie mwenyewe ri ni ndakinyite handu ngaigua nie mwenyewe ni nie ndingiehera tondu nie maundu maya ri ndiri ndamona thiini wa uturo wakwa ndui ko ni mundu wanahetukira tu maundu ta tu thiini wa uturo ni ukihota gukiumiriria no riu nie mwenyewe ndonire ndingihota kuumiriria tondu bado ndio munini na still mundu ni hakinya riu ni ambiriria ni anyonirie riu fiu matharau ma piu hindi no ina miaka igana hindi yo gwiciria ndari na kindu 25 years akire mwana ke munini 25 akokire ndu maugaga sharing is caring no wagikire ari kweyeheria riu ri tuingire story 2 ne tuingire rugano rwa keri na riu niruo rugikuite muritatha riu mesa muhira ingira ri ngirikanie mwiro ritu hatu na kambuni ya Silver Bloom Real Estate ni turathie site visit kure mwena wa Malindi inyu nyothe mubukite broti cia Malindi na 2020 tugathie mweri 11 na ikondo bukite urafatara buku broti yaku na shilingi 2020 tugacoka twa site visit free ucoke urihage 5,000 na 500 o mweri warikia kuriha tukuritete itu na wiki 3 aikondo renda kuriha kahora
we sawa ciringi 80,000 ino ya installment ri ciothe ni ciroka 95 Brotage ni cia muigana wa 50 by 100 na cikuria Malindi Boalala 25 minutes drive from Malindi town. Kura namba ya ofisi 0757 005 000 ukorwo kimenya horo makiria tuthie na mbere. Yes. Mr. Muhia Ngai atendete maundu matigane nawe. Matingitigana nawe. Matingigutiga. No mariko erekera. Tondu andu aingi reke ngwire ni maigagirira ngoma reke njuge ni ta kumuigirira tondu kaundu gothe gakihenuka ni ngoma ni ngoma no umba ni ati Ngai ni ageragia andu weru-ini no weru uri uragerera ri uragerera ka weru nginyagia hindi iria uririkia gutobora haria muico no nginya utobore ni nginya uambe urikie ka weru kau wona wakarikia hindi iyo witwo muhotani na waga gugigatobora ni mabiu ndungitwo muhotani tondu no ndakiuĩ Ngai hindi iyo no ndakihoyaga Ngai na ngakimuthaitha kari maundu mariku mandirakegerera marangora ni maundu mariku makitwikire ni maritu nginyagia gwakinya handu ati ni ndiganiire biu tondu nie ndonaga ndiganĩirwo ni Ngai yani Ngai ariganĩirwo ni nie ngariganĩrwo ni andu yani andu makariganĩrwo ni nie yani ngariganĩra biu andu makariganĩrwo biu ni nie riu niguo ndagicokire riu ngigithie Kawangware ngikiambiriria wira na kiambiririo kuhacungwo tumiako-ini oro uguo turi oro hau ri ni hakinyire handu hindi iyo ndathie guikara kwa itanakombora ndathie riu ndire na mbeca ndathie guikara kwa mware wa maitu tugiikara nake mweri wa mbere twaikara nake mweri wa mbere ri ongigeragia ndoi wira ti wao muthenya ongigeragia gwiciria na kubanga uria ngugika ati niguo ndonire mwanake oro ungi hau uguo uria andu maragia akinjira riu ri he nyumba i haria na nyumba iyo njikaraga ri mwanake uria turaikaraga nake ri ni arathire na guku Murorongo koguo ri no uke tondu nyumba iyo ndingihota kuriha ndika ri uke nawe ugi contribute hau tugiikarania mundu ahotete gwika atia turi oro hau Mr. Muhia niguo ndonire ni wega riu thame my sister uthika nyumba karia riu nigetha thie haria kanyumba karia na ngigithie na ngikiambiriria gukigura nginya indo cia miako tondu kuria ni ndatigirie kila kindu kiambiriria gukigura ki uguo nginya tuindo twa miako tugikiigana twa ubundi nigetha riu nyambiririe gukigwira niguo turi oro hau tugikarangite niguo ndeteirwo ndambiririe ngeingira kanitha wariho kanitha ucio ni mwega muno wa mutungatiri witagwo Reverend Muragori ndio hau thiini wa kanitha iyo ri muthuri ucio akinyita na njira yari njega muno yari njega muno na muthuri ucio anyendeire tondu kuria twarutaga wira kwari gwake kwa mwanake wake na mwanake ucio atigagira ithe ahana tariwe urarora andu a wira koguo muthuri ucio akinyenda muno ni tondu wa kuruta wira gwakwa akinjira riu ri uthomaga kanitha ku ngimwira nie kwa ndagika ino ndithomaga ndire na kanitha akikinjirira suruini kuria ndaguriti na kiambiriria guthikania no tuka church boy riu ni ndagituika mundu wa kanitha turi oro hau niguo anjirire muthenya umwe atiriri akinjira brother na ni ndirenda gucera gwaku kiribu riu agucera gwakwa na njira iriku atia riu ni kungumurehe ku tondu riu ndiramwira ati turaikara na mundu tawe nona no ndiramwira ndathie gwakwa koguo oi ndathie gwakwa na riu kuria ri kama tumaica turia turaikara kuria ri no tumaica tu simple tondu tutiari na kire tondu ona mukondoro twareketie thi na kanyumba gakirio ka mabati twareketie ka mukondoro thi hau uguo no yani naki hari o sturu tuigana ona turia twagiikaragira na gathitofu na tuthaburia tuigana ona turia twakirugagira gakima
no rä oro hau rä ngä kä mwä ra nä caba hatirä na thä na gä korwo nä å gå ka må thenya å rä a å gå ka we nä å kå njä ra kiuga agä tua gå kä njä ra rä nä ngakä hota gå kä harä rä ria kanyå mba nä getha agä å ke no må thenya å mwe wa mä thenya twauma candä må thenya wa mandä nä ndirikanaga ndiarä wä ra ngä ona thimå ya Reverend Mũragũri Reverend Mũragũri akä njä ra nä kå rä na nä aroka akwa enjero kite akinjira ona ni gucuka ndiracuka haha koguo ri wiha ngimwira ndi haha uka gutiri undu ndebangite uriku kana uriku no reke ngwire hari undu ngwira gukwira Mr. Muhia na njire mwiroreri ndimwire njira cia Ngai ni nyingi muno na njira cia Ngai andu maugaga ati Ngai ahuthagira hihi ringi o mundu na gutiri njira Ngai ndari kindu atangihuthira na ndari njira atangigerera no twiciria umanaga na iguru no Ngai no aturikirie nginya rworo-ini ta ici ruthingo-ini ta ruru agiuka nigetha akuokoe kana nigetha agiuka akienda gukuriha maundu maria makuhanikiire turi oro hau niguo akinyire akinya akinjira ni ndagiuka noka atikiri na thina ukanga gikuoni haria ngeikaraga niguo twagithire uguo twagithire oka maskani karia Mr. Muhia tugithie tukiingira ngimwira ikarira gasturu gaka na waikarira gasturu gaka na nie riu ngeikarire haha mukondoro-ini atire na thina akirora tumaica ngĩigua atheka akinjira kweri inyuĩ rĩ kweri inyuĩ mũrĩ anake biũ mũrĩ acone nini mũrĩ anake biũ ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ haha nĩho tũhurũkagĩra tondũ no gũgĩcaria tũragĩcaria agĩkĩnjĩra hatirĩ na thĩna ngĩmwĩra reke twĩke ũguo reke ngĩharĩrĩrie gaturungi haha tukinyue munyuanire akinjira Mr. Maina tiga na gaturungi abo tigane na koi ndirenda atiriri tondu umuthi tutikiuma wira ri ndirenda tuthie mutumia wa kwari ni hari umuthi ni ahaririirie kiria karaji ni tuguthie kuria nako koguo ona tutiguikara thi tukumania oro uguo twambatania oro uguo tuthie nginya ko Mr. Muhia uguo niguo gwathire na akinjira kuma haria twari guthie haria aikaraga ti haraihu koguo ni handu tukuhota gutireki ni handu harihagio kibaro koguo ni handu tukuhota gutireki na ari muthuri mukuru wakinyitie miaka yake 70 kindu koguo twathire oro kahoro tugiteretaga oro uguo nginyagia tugikinya haria aikaraga hindi ria twakinyire haria aikaraga twaingira thiini wa gwake ni gwake haririirio rangi tugikora mutumia wake agitunyita ugeni wega na ngikena muno na reke ngwire mutumia wa muthuri ucio ni hari kaundu mahaririirie mari eri no nie ndiamenyaga ndioi turi oro hau niguo manjirire atiriri ni twarikia kuria rangi ni gwakinya riu kahwai ni twarikarire muno tukitereta maundu maingi riu tukimenyana muno aikinjira uka tuikuruke na haha kianda tugigiikuruka uguo tugithie uguo tugikora buroti ciake ciari hau kianda thiini wa buroti iyo ri ndonire ahingura murango wa buroti wa nyumba yari hau ahingura murango akinjira ingira ngeingira ndaingira niguo anjirire thiini wa nyumba eno ri nyumba eno niyo ndirenda guikara wanjiririe guikara mari na mutumia wake akinjira nyumba eno niyo ndirenda wambiririe guikara na kuma riu umuthi nikuo uriikaraga riu no makanyumba ka mabati na riu nyumba eno ri nyumba eno ni double yani ndio ndiaikarite nyumba teyo tondu yari na nginya bafu thiini koguo ndageria gwithukia na haria ndi kanota kurihona rent ngiona kanyumba gaka nginya Mr. Muhia ndingihota kurema ngimwira aca ino nyumba ndingihota kwirihira reke nyambe thukume akinjira ni nie ndakwira
nĩ ithuĩ twauga ũgũikara gũkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona wathiĩ rĩ ũthiĩ ũke ũthiĩ ũrehe nguo ciaku ũke ngĩthiĩ ũguo kũrehe nguo makĩhe bĩa ngĩthiĩ kũrehe nguo ngĩũka rĩ ngĩkora nyũmba ĩyo nĩ aingĩria gĩtĩ ngĩkora nyũmba ĩyo nĩ aingĩrio mattress na nĩ aingĩrio gĩtanda haiya ngĩrwo rĩu gũkũ nĩkuo rĩikaraga rĩu icio ingĩ ciothe rĩ onawe weka atĩa onawe ambĩrĩria rĩu kwĩongerera kĩrĩa ũgũkũhota kwĩongerera Mr. Muya nĩ ndamũririe kĩũria ngĩmũria atĩrĩ na mũico wa mweri ũgĩkinya itarĩ mbeca ngũgũthiĩ akĩnjĩra we ndũkama nĩ ithuĩ tũkũrũgamĩrĩire weikara kũ wĩtĩkie kana ũrege thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ndaikarire mwaka na mĩeri 8 mwaka na mĩeri 8 1 year 8 months nĩ ũkũrĩhio rent itarĩ ndarĩhio rent nĩ mũndũ nĩ andũ a bata anjĩrĩte mũthuri ũcio no wa bata mũthuri ũcio thaa ici arĩ kũrĩa Majuu arĩ Amerika koguo Mr. Mũragũri na bamĩrĩ yaku onacio mũraikara nao kũu nĩ ndamũgeithia mũno na mũrĩ a bata mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mwanyitĩrĩire harĩa hagĩrĩire na harĩa niĩ mwenyewe nginyĩte harĩa ũroka ũndũ na play na ku play mwa play ile party nene mũno nĩ tume hau tũrĩ oro hau thĩinĩ wa mwaka ũcio na mĩeri 8 rĩ nĩ anjarĩirie mũno tondũ nĩ ndaiguĩte ndikwenda kũhikania nĩ anjarĩirie mũno rĩu koguo nĩ ndoka rĩu ndenda rĩu nĩ ndaigua ona niĩ rĩu kĩũndũ kĩrĩa nĩ ndateanĩirie na nĩ gĩathirire koguo nĩ ndĩrenda nĩ ngwenda rĩu kũgĩa na mũtumia akĩnjĩra ndũkamake wegĩa na mũtumia ni wethe kaire no tondũ ndangĩanjetheire rĩ rĩu no nginyagia naniĩ rĩu ngĩthiĩ ngehang'ĩre kũrĩa ngĩhang'ĩra oro kũu no nginya ũtuĩke macaria ngĩthiĩ kanitha-inĩ ndathiĩ kanitha-inĩ gũtiakĩrĩ na airĩtu arĩa makĩngenagia aca ndũgũkenio nĩ kanitha ndiakenire reke njarie ma ti atĩ nĩ mĩtugo kana nĩkĩ no marĩ anini ngĩona nĩ andũ anini kĩmĩaka ngĩona rĩu niĩ na mĩaka yakwa rĩ tũtihota gũtwarana na arĩa marĩ gũkũ tũrĩ oro hau rĩ tũrĩ oro hau nĩ twaingĩrire kĩama kĩarĩ ho na thĩinĩ wa kĩama kĩu ndaingĩririo rĩu nĩyo rĩ kĩama kĩu nĩ twarutaga mbeca na tũgagĩthiĩ tũgatwara andũ ũthoni na gũkĩambĩrĩria wa mbere gũgĩtwarwo wa kerĩ tũgĩthiĩ ũguo twarĩ family kĩbaũ twarĩ family 20 rĩu twathiaga tũtwaranĩte kũringana na ũrĩa mũndũ namba yake yakinyĩrĩra o ũguo niĩ nĩ ndirikanaga ndarĩ wa namba 9 tũrĩ oro hau tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ nginya namba 7 twakinyia namba 7 ya kanana ĩgĩthiĩ rĩu andũ aya tũrĩ thĩinĩ wa kĩama tondũ kĩarĩ kĩa honoki kĩatukanĩte na andũ a soul winning andũ a kanitha wa Full Gospel mũtumia warĩ ho wa bata mũno na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tu ndĩmũgwete wa bata mũno na mũthuri wake metagwo ithe wa Kim andũ acio nĩ maplayire party mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa makĩnjĩra rĩu rĩ ithuĩ tũtiagĩte gũkorwo angĩkorwo nĩ kwaga wagĩte rĩ tũtiagĩte harĩ mũndũ twĩtũĩ na mũndũ ũcio nĩ mwega nĩ gwetherwo mũndũ na mũndũ ũcio nĩ mwega mũndũ ũcio nĩ mũhonoki na mũndũ ũcio akoragwo arĩ mwarimũ kĩmwera nĩguo na nĩ mũndũ ũrona tũngĩcemania nake nĩ mũndũ ũkũnjĩte tondũ ndonaga niĩ menetwo hĩndĩ ciothe ndonaga yani ũngĩgĩthiĩ kwaria na mũndũ ndonaga ta itarĩ mũndũ wa kwendeka na mũndũ ũcio twacemania nake nĩ akũnyenda magĩtheka makĩnjĩra nĩ mũkũmeet na mwamiti okorwo nĩ akũrega rĩ andũ nĩ aingĩ rĩu ndaiguaga andũ nĩ aingĩ tondũ niĩ maitho makwa mationaga andũ niĩ gũtirĩ andũ mona tondũ ndathiaga kuona ũrĩa ngona tarĩ o mũtumia ũrĩa na kĩũndũ kĩrĩa njĩkire no ndathiĩ kũrora ũrĩa ona angĩ tũrĩ oro kũu mũndũ nĩ okaga akanjĩra niĩ ũngĩnyenda tũrĩ o kũu ũngĩnyenda niĩ ndingĩgagwĩka matharaũ no niĩ na niĩ mwenyewe ũrĩ na red flags ngaigua maũndũ nĩ manditũhĩire mũno Mr. Muhia tũrĩ oro hau
niguo ndaugire ndetirie mucemanio nao na mwiritu uria kira mutumia ucio murata wakwa muno mena muthuri wake family njega muno rugamia twathie site visit mwena wa Jos Kamala na kuniko turahingurire Jos Kamala phase 3 iria irendio na thogora mubashire wa ciringi 499 kegutari hanini kuria Jos Kamala ikoragwo ni gwi Kagundo Road wathie na Kagundo Road uhituke Kamuru the next town etagwo Mala na riu kuma Mala guthie nginya haria buroti citu ire ni 10 minutes drive ni rakionera uguo ni kundu gwakitwo ni ona ikundu igukorwo gated community na waruthiri uguo ni ona kwina nginya neighbors uguo ti kundu ati uraka hi kubahatisha ni kundu already kwina settlement buroti ni njega cia gwaka muciĩ waku no umigure ureke horere hau ugacoka wendie na thogora ni mubashire no igwa ni 499 akorwo nduri na icio ukaigira deposit ya 100,000 na thogora waku ukuhaimba o hani tondu riu wiguthie 550 itikira gutucerera ofici-ini citu mwena wa Ruiru New Home Plaza kana ho namba ya thimu ni 0757 005 000 riu twakinya ni mugwita mucemanio ni ndetia ka mucemanio na kamiti riu na kairitu na njemanie na muiritu na tondu ndihota kumwitanie mwenyewe ri na ni ahuteirio ni mutumia uyu ri kuringana na uria ingienda ri mutumia akiuga ni nie ngumurehe magiuka tugithie handu hoteli-ini tugithie tugiikara thi tukinyuaga cai tugicoka tukiaraniria meri matatu oro hau aikinjira uyu etagwo Ng'ania na uyu etagwo Ng'ania riu ri uyu niwe ndirakwiraga na ni uyu niwe ndirakwiraga riu tugitigwo nake riu tukiaraniria twaraniria kinjira we ndari na thina ni ugukenia riu nie ni ndakena niwe ni ndakena niwe warorire ki Ndakena niwe na ihenya muno ni ndakena niwe tondu riri kindu kiria ndekire ri nie mwenyewe ni ndaiguite ngoro yakwa riu ni gukinya handu riu ni kwenda nona ni ndateanirio ndu uria na riu ngona atiriri tondu ni ndaheanite karugano gakwa nginya kuri uyu ri ni ndamuhete ri koguo ndangijethera mundu muru obvious ndangijethera mundu muru no nake we mwenyewe ri ndakinyite hihi ringi agakimenya mundu tondu ngwirire atiriri ngoro ya mundu ni kamutitu Mr. Muhia na kamutitu ni kahithaga maundu maingi muno na kahitha maundu maingi mundu ni ekoragirira ari thina-ini ugituaga hihi ringi ni murata waku ni hakinyire twaraniria twaiguana ri akinjira riu ni sawa no akinjira atiriri we ndangihika no hikuringana na uria kwao kanitha oikaine no uria akoragwo ari famous no ndi ndaigua nginya rumors ni nderagwo ni mutumia uyu ni mundu wari kiongozi yani mundu watiyikite muno thiini wa muheku gitio kanitha kwao na no aigua ni mwarimu koguo nie nginya riu nginyagia haha ri Mr. Muhia ri nie nginya kuringana na ndiraigua kiaria nginya githungu ri tondu ciugo igiri ni githungu na nie no akigua riu nginya nie ndikire wa 80 riu haha nona hari ona kathina hari na kathina Mr. Muhia koguo haha nginya we nie mwenyewe ndina kaundu ndiramwitigira wetigagira ndina kaundu ndiramwitigira koguo ona uria Mr. Muhia mundu akinyaga handu ukaigua riu vio riu nginya we mwenyewe we ni wakanirwo ni maundu maku tondu ni wendire mundu uria muno ati hihi ringi no mwire ni tume njira-ini ino tuthie no ni ndaiguaga ndina guoya na ndiaigua ndina guoya kindu kingi tondu nginyagia yani we mwenyewe nginya kwioya uria eyoete arathie nginya uria eyoete yani we mwenyewe ni erugamiriire we mwenyewe na ngona biu ni mundu wirugamiriire we mwenyewe no ri akiraga akanjira atiriri we wari ndukaigwe wina thina kwaria uria wothe ukwaria na uria wothe ukuga na nie ngakimwira riu ri nie na nie ri ni ndirenda kwirugamirira na nie ndi nie nona ngarugama hakwa
nĩ twathiangire tũgĩthiĩ ũguo akĩnjĩra we ndangĩenda gwĩka kũhika ũguo kĩenyenji na kwenda ũhiki no nginyagia angĩenda ũhiki rĩu niĩ ngĩkinya ngĩmwĩra rĩu rĩ ũhiki nĩ hekũrema tondũ ndirĩ na kanyamũ na ndageria kũrora ngona nĩ harĩ na gathĩna tondũ nginyagia okorwo nĩ kũrĩa kĩama-inĩ namba yakwa ĩrĩ o kũraihu ĩgĩgakinyĩrĩrwo tondũ twagĩthiaga after 4 months after 4 months tũkahe mũndũ tũgathiĩra mũndũ na no tondũ no ndũragĩthiĩ ũguo tũkĩrutaga akĩnjĩra rĩu rĩ we ũratinda ũkĩmakio nĩkĩ tatiga wone Ngai ũrĩa gũthondeka njĩra na niĩ ngĩkĩhokera Ngai ũcio ngiuga nĩ tũgũgĩka ũru arauga nĩ tũgwĩka na nĩ gwĩtĩkio munene muno wĩtĩkio Mr. Mũhĩa tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka ndĩ ndarora na kũrĩa ndarora na gũkũ ndirĩ kĩndũ ingĩthiĩ kuoya nĩguo Mr. Mũhĩa gwagĩkinyire handũ tũgĩtwarana muno included family ĩno ya Mama Kim haha gatagatĩ-inĩ muno na gũgakinya handũ mũkinyĩtie maũndũ ha kĩ mũthuri ũyũ ndarandekia yani mũthuri mwega nĩ arani comfort akanjĩra ĩhĩ haha hathiaga ona nginya tũkĩkinya kũbanga atĩ rĩu nĩ tũgwĩka ũhiki rĩu nĩ mwambie gũbanga ũhiki no tutanamba kũbanga ũhiki rĩ gwĩkagwo atĩa no nginya wambe ũthiĩ kwa mũirĩtu wakinya kwa mũirĩtu rĩ wĩ kĩndũ kana ũtarĩ ũmenye ũrĩa gũgũthiĩ gwĩka atĩa gũgũthiĩ na mbere na ti kuga atĩ wĩ kĩndũ kana ũtarĩ nĩ wĩ kĩndũ tondũ kũrĩa ndũngĩthiĩ ũtarĩ kĩndũ Mr. Mũhĩa niĩ nĩ ndakĩheanire nginya mariboti mũciĩ na magĩkena mũno magĩkĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũgũtũrehera mũndũ ũcio niĩ o tũbeca o tũtũ twa marĩrĩro tũtũ ndĩrathũkũma ngĩkĩhaya gakari nĩ ithuĩ acio na tũgũthiĩ ona bamĩrĩ ĩno o ĩno rĩu koguo aya ndĩmatuire atĩ rĩu nĩo mahana rĩu nĩo matũrũgamĩrĩire koguo andũ aya nĩ ndamahete gĩtĩo mũno ona rĩu thaa ici no ndĩmahete gĩtĩo mũno na Mama Kim harĩa hothe mũrĩ na Baba Kim no ndĩũka ona korwo nĩ njũrĩte no ndĩũka nĩ kwenda ũthiĩ ũmang'etie no ndĩũka kũmũng'etia mũrĩ a bata mũno harĩ niĩ tũrĩ oro hau nĩ tũgũthiĩ mũciĩ tũgagĩthiĩ nakuo mũciĩ agetĩkĩrĩka rĩu amũtwara ma introduction agathiĩ agetĩkĩrĩka ngatwarwo kwao tũgathiĩ ngetĩkĩrĩka oro kũu tũgakĩambĩrĩria mĩbango twambĩrĩria mĩbango oro ũguo rĩ ndeto igakinya kanitha-inĩ ciakinya kanitha-inĩ wethiĩ heane kwanyu kanitha-inĩ na niĩ thiĩ heane gwitũ kanitha-inĩ nĩ gũtuĩkire serious rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkire serious biũ no rĩu kũrĩ oro haha kũheana ndeto cia nĩ ndĩraigua oro gũkũ ĩhĩ ũhiki nĩ ũrĩkwo kana ũhiki nĩ ũrekwo no rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũreka ũhiki tondũ rĩrĩ niĩ ndikĩrĩ kĩndũ ngwĩka ũhiki atĩa nwanyita Mr. Mũhĩa tũrĩ oro hau nĩguo ndonire ũndũ ũrĩa mwega nĩ njarie na ũrĩa warĩ mbere yakwa twakinyĩtie andũ 7 njarie na ũrĩa warĩ mbere yakwa wa kanana akuogokerie agerie kũthengera oke namba-inĩ yakwa nĩgetha naniĩ njĩke atĩ nĩgetha ngĩhote gwĩteithia na gwĩkwamũra harĩa ngũhota gwĩkwamũra nake mũthuri ũcio akĩngenia mũno akĩnjĩra hatirĩ thĩna niĩ nĩ ndakwerekera we thiĩ na mbere ũguo nĩguo twekire ngĩkĩheo mbeca iria ndakĩheirwo kagĩna rĩrĩa ndaheirwo kagĩna kau ngĩkĩbangania maũndũ twabangania maũndũ nĩ ithuĩ acio rĩu tũkĩbanga ũthoni mũthenya wa ũthoni nĩ mũthenya fulani na ngĩkĩra nginya aciari na na makiuma o gĩcagi magĩũka Nairobi tondũ ndarĩ wa kũraihu arĩ oro wa gũkũ magĩũka Nairobi na tũkĩbangania rĩu nĩ kũroka kũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ ndirikanaga wega mũno
uria waririe uthoni-ini wakwa ari muthuri wa kanitha wa Full Gospel nyendete witagwo Baba Kabiru no waragia na muthuri ucio no wa bata onake na Baba Kabiru no ndiuka tiga kumaka hindi iria maririe tondu ni ndake ne gwakinyira handu riu tugikirwo tugikirute tugiuke na uhoro o hindi yo ni gwagitirio indo iria cietirio nguririkana wega muno nginya ngigira baba munjiari riria onire ni ndathinika muno na riu nginya mbeca iria ndina cio haha ni taithirire baba munjiari akinjira riu ri kiria gwika ri nie ni uke kuria tondu mburi ni uke ni ndikage karuru ri uke ugire mwati na harika na ndurume yo ngiretio ri onayo no ngukuhe onayo gira gira ngiigua ndahuthirwo na ngikena ni my father muno ni kweli athuri ni maroraga ciana ciao wega muno na my father ngikena muno niwe ngithie o mucii ngiuka ngirehe mburi icio tukithie na muthuri my friend tukithie tukirehe mburi ni mukurikia kuracia tutikurikia kuracia tondu muraci umwe ndagitiraga Mr. Muhia tutikurikia na indo iria iregitio riu ni kuhuthahuthia maundu nigetha tuhote kuohora maundu maria mari mbere itu nigetha tuhote gwika uhiki ni twagithire tugikiruta mbeca iria twari nacio kagina karia ndari nako gothe gakururirwo hau gathirire ruraci-ini plus mburi iria ciarĩ cia kiria ciarĩ cia ni ndaheo mburi ni muthe ni ndarehe ni cia ninua kidogo no kagina karia ndari nako gagikururwo gothe koguo ni ndetigirwo itari kindu nduri kindu plus mburi ciothe nicio icio ni ciathie bwana harusi itari kindu mbeca iria ciatigarite ri ciarĩ 9,500 iria ndatigitie muhuko nakuo kuria ri ungituika no nginya kuongererwo mburi ingi imwe na ni ndiratwara na mburi iyo iriagwo ni athuri mburi iyo tugithie na my friend muthuri murata wakwa tugithie handu ciendagio tugithie tukigura ndurume ya 9,500 nie ngitigwo riu itari kindu ndikonotete ndiri kindu ni ndatigwo ni oka ni akirio no horo ucio githira riu gituika riu ri kindu kiria tuteithia ri ni we wikire pre-wedding kwanyu na we wikire pre-wedding kwanyu nigetha at least gukioneke ni atia no turi oro hau ri mutumia uyu wa tunyitithanitie ri agikama na kaundu kamwe akiuga pre-wedding ino ri handu ha mwikire kuria na kuria ri ikirai kundu kumwe hindi yo ni kumuteithia kuri we wike kuria nawe wike kuria nigetha muhote gucokaniriria turi oro hau ri hari kaundu kambire kunitisha turi o hau tondu no nginyagia mukirehe status cianyu muthie thibitari muthimwo koguo muhunjia ni arandimandi tuthimwo nigetha tutware marua ma thibitari na uria ura insist muno ni uyu wakwa koguo wao nie tutionanaga muno unje waku ni ara insist muno mutware tutionanaga muno ni aranjita o muthenya akanjira atiriri nduri urandehera nduri urandehera maratathi iratathi ria thibitari nie ni ndaumire hau uguo ngithie ndathie ngioya my friend muhunjia ungi wa Kayole witagwo Mr. Wambugu tugithie nginya thibitari nie ngithimwo ndathimwo iratathi riakwa ngiuka ngirirehe kanitha na riria ndarirehire kanitha gugituika riria ndarehire iratathi gugituika iratathi riri warehe mutathie inyueri murehe maratathi muri inyueri riri no riatu no ria tuhu ngikimwira ni sawa ni tugucoka kuo riu tukiambiriria kubangana uria tugugicoka uria mugucoka
Riu haha niho hari na kĩenji mũtĩ na haha niho hari na thĩna tondu o muthenya ndabanga nĩ tũgũthiĩ mũirĩtu akarehe kĩremithia o muthenya ndabanga nĩ tũgũthiĩ akarehe kĩremithia twarĩkanĩra tũcemanie hana mũirĩtu ũcio aka cut short na ũhoro ũcio gathira akauga we nginya cukuru ndarona rũtha arĩ busy maũndũ mothe make makoragwo marĩ busy kuma hau no tũmaũndũ tũtũ tũngĩ tuothe kuonana na kĩ gĩothe rĩ tũu tuothe twakoragwo twĩ sawa na kũbanga maũndũ gwetha best maid na kĩ gĩothe rĩu sawa hau hatirĩ na thĩna na meeting nyingĩ twekaga ũtukũ tondũ tũtingĩakĩhotire gwĩka mũthenya tondũ we arakiuga ndonekaga no muthenya ũmwe rĩ nĩguo mũhunjia ndaiguire anjarĩria akĩnjĩra Mr. Maina handũ haha nĩ harathiĩ ũru na haha hatirathiĩ wega tondũ indo ici mũtarehe gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũngĩthiĩ na mbere no nginyagia haha na hĩndĩ ĩyo rĩ ũhiki rĩu ũkuhĩrĩirie biũ Mr. Mũhĩa ũrathiĩ gũtigia wiki igĩrĩ ukinye na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩrageria kũmwĩra nĩ twĩkĩona akareheire mithia nona muthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ tũkĩoyana tondu kundu kuria tungithie kwandikirwo na kume resort twandikirwo wega na tuhurirwo muhuri ni Kenyatta gutiri kundu kungi niguo ndamwirire umuthi rucio ndamwirire rucio turathie Kenyatta wende kana ndwende no nginyagia tungithie akinjira noguo ningageria gwibanga muno hindi ria twathire nigetha haria twacemanagiria matatu-ini nigetha tuoe matatu ri akinjira dad anjitaga dad akinjira dad niki ura insist tuthie Kenyatta na haha Gikuyu hari ndagitari wiho ukoragwo ari mwega muno no cio nieguthia atwandikire na atuhurire muhuri na muhere stamp ngimuria mudagitari ndagitari ni mumui ucio ni ndimui biu ndagitari ucio ni aguthie atwandikire ndacokire kumenya ndagitari uria Mr. Mũhĩa ndagitari uria ni kwaria maritie nake na akamuhe kanyamu tuthie nginya kuria nigetha tuthie tuthimirwo kuria resort ciuke uria arenda nona na ni turi oro hau ri ngikira ngeigua thamiri yakwa yanjira aca tutiagiriirwo kuroreo ni twambe tuthie Kenyatta kiria ndambiririe na tondu ni uria ndamu insistete ri thamiri yakwa ikiambiriria guka kaundu gatari kega uria ndiramutindika tondu haria kaundu ngitindika mundu wone atiriri ona tungitinda tugitania thiri ukinja ni ukahe ruciu ni ukahe ruciu ni nguona kaundu gaka gatiroka wega Mr. Mũhĩa kaundu gaka ri no nginya akorwo either nduri mbia kana ni kundunya urenda kundunya hakiri ciakwa ikiambiriria gwiciria he kaundu gatarathie wega na niguo tuthiete wega guku kungi guothe no hari kaundu katarathie wega ni uramenya nginya pre-wedding igikinya pre-wedding yakinya igikwo pre-wedding na mbeca ethete treasurer wakwa kanitha-ini kamiti ya treasurer wakwa kitu maundu mothe mari bako agikinengera treasurer wake mbeca ni ithu acio tugiuka haha Mr. Wakahinga Mr. Wakahinga agitwirira kuria thuti itumagwo wega mugithi mukigura guku Kariobagi thoko na tugiuka tugithimirwo kuu kiri thuti cia ciana ciake ciothe ciathondekagirwo kuu tondu kuu ni mathondekaga wega na tugitiga twakiriha kira kindu gutire kindu kiari thiri oro na kiriko Mr. Mũhĩa undu ucio ni undu wari mwega muno ugitwarithio no na kuu thiini gwakwa ri na kwa muhunjia reverend witu ri ni turaigua kaundu kau gatiroka wega muthenya ucio muhunjia akinjira atiriri reverend akinjira tugwika uguo reverend Mũragũri tuguthie nginya no anga ngukiurio guthie kwa kanitha-ini
tuguthie nginya kwao kanitha twathie nginya kwao kanitha tukore muhunjia twakora muhunjia atwire niki na kiroko kiu ni ndirikanaga ni anjirite na thimu akanjira dad tondu ngwirire anjitaga dad akanjira dad resort ici uratinda ukinjira tuthi tugire ri muhunjia gwitu endaga resort cia ndagika ya muico uhiki utigitie mathaa nirio cikurehwo niguo cirehwo nigetha mundu ndakanegwatie kana ndakanauge agaki arenda ndagika ya muico muhunjia arenda ndagika ya muico witu niguo anjirire ngikira ngehe reverend witu uhoro ucio reverend akiuga no haiwezekani hivyo okorwo matikuhota uguo kiundu giki ni tugugikanja ni tugugieheria akinjira tuoyane tuthie kwao kari hanene atia tuguthie maguru tugithie nginya kanitha-ini tugithie tugikora muhunjia wa office twina reverend turi ithueri tugikora muhunjia wa office twakora muhunjia wa office ri muhunjia agitwira nie ri ndire kaundu njaritie tondu ni oririe atiriri ni akeirwo karugano akirwo mwanake uyu wakwa ri mwanake wakwa ageretie kuga mathie meke ati nowe ukiuga ati wendaga resort cia muico muhunjia kiuga ko ndire tondu tocio njaritie na nie ona nie ndurite njititie ta inyue ona ni ndirarigwo ni urihiki uriku urekwo utari na resort cia thibitari ni uriku no nie ndingihota kwaria na mwanake uyu riu nie no ngwirire kana njire muiritu muno no njirire muiritu tondu muiritu ni wa kanitha iriku ino wa kanitha iyo hau hakiamba hakigia na nganja o muthenya o ndagika iyo muhunjia wao akinjira atiriri ni uri fia kimwira indi na fia akinjira thaa ici umuhurire thimu mwaranirie na wikire loud speaker thaa ici ahoe rutha muthie Kenyatta mwathie Kenyatta resort icio ni turacienda gugikinya hwaini na ithua cio ngimuhurira ngimwira thaa 8 ri uhoe rutha wahoya rutha ni turathie Kenyatta tuguthie Kenyatta na ithua cio agiuka tukioyana tugithie nginya Kenyatta twakinya Kenyatta ri agithie tugikora raini ya ritu ya kuingira kuria andu aria marabatara guthimwo thakame tukirora tukiona aca akinjira aca dad ino raini ni yaneneha muno ino na no ndirakwirire agwitaga dadi no ndirakwirire riu ri maundu maya ri tuguikara raini ino nginya ri ndirakwirire tume ha riu ri ona ni nguruta tigiti reke ndute tigiti tuthie haria tuoe ngari tuthie Gikuyu twathie Gikuyu twandikirwo kwi ndagitari uri kwi ndagitari twandikirwo horo ucio thire tumatwarire resort iria marenda ngimwira riu ri ino ni maraini ni nene na ngikirwa ngiona raini ni nene no nie ndiragundura yani ni ta mundu uhingitwo ndiragundura handu haha ri ni ndiraigua na kuu thiini still hari na kaundu gatari kega ngimwira tugwika uguo ona to Kenyatta hari handu hetagwo Kawangware he thibitari ikoragwo hau wi na thibitari iyo ri reke tuthie turie twakinya Kawangware riu ni twauma Kenyatta thaini ni tuona ni nene twoka Kawangware tukiingira thibitari ya kanjo yari hau kuingira ri tukiingira kuu thiini ndagitari agitwira guku ni tuthimanaga guthima ni tukumuthima no tutihota kumuhurira muhuri na tutihota yani stamp tutihota kumuhurira riu kindu kiria tugwika ri ni kumutuma ngumutuma na thibitari ke haria thibitari iria ya private muthie murihe mwari hari ni mukuhurirwo nginya muhuri kila kitu mugukorwo na kio hau ngimwira beta tondu umuthi uyu ri resort ici ni irendeka ni irabatarikana ngimwira ni beta akinjira ni sawa tugithie tukiikira haha niho hakiri na thina Mr. Muhia haha niho hari na thina tugithie kurutwo thakame
tondu ku behave kuria ndonire muiritu a behave ni a behaviire kaundu itangihota gukwira ni gaka ndingihota gukwira ekire atia tondu acenjirie uthio o rimwe uria mundu acenjagia ti ta mundu kwirigiriire kaundu yani agikira mundu wina ihoru wina kieha ta mundu wetereire kaundu koru kaumire handu itago ni suspicion director riu ni ta mundu wetereire kaundu ndagitari niguo okire mbere ya kururehe ya guturuta thakame akiuga atiriri agitwariria agituria weri ungikorwo hana uu ri ungioya yani tukiambiria kuheo tari itago counseling tari counseling before testing yeah weri ungikorwo uu ri ungitua we ungikate ige mwira nie gutiri undu ndigika no riu kindu kiria itangika ri ndingithukia muturire wa mundu uriko ni mundu uyu nake akiuga ro taguo tondu ndari no undu ungi angihotire gwika atia akiuga ndangithukia indi no yothe ri ni muri mwanyitwo ni temptation cia kuonana aca ndakwirire o haria kabere ndakwira mundu uyu ri ni ari fia yari thiini wa na ona kirugamo giake no uria we mwenyewe akoragwo nginya kanitha tondu kahinda kau gothe ni ndamuthiete thuru nginya kwao kanitha-ini ni ndona nginya maundu maria ekaga yani na gwitikio kuria etikitio kanitha-ini koguo mundu ucio ri ona ndire kaundu ndingiahotire kumwira karigu kana kariku na kiguoya ndari na kiguoya kiari thiini wakwa tucoke thibitari twacoka haria thibitari ndagitari ni arikia gutwika counseling ithu acio ni tuoho na twarutwo thakame tugikionererio tukirwo wona goko uu ri umenye wina twoka twiri umenye we nduriho we ukiri na ki ngimwira ni sawa gakwa gakiandikwo gake gakiandikwo B nigetha tutigakihitane ni twakirutirwo thakame tugitwarwo kuria twagitwaragwo ithi gakinina kindu ndagika 10 ndagika 10 guka ri kurehwo haha ri twaigirirwo ha hindi wainamite o twaigirirwo hau yuma yau ni yaku Mr. Maina AB yuma yau ni ya mwendo waku ri ni hari kaundu irauga we wi negative B nayo ri ni ya mwendo waku irauga we wi positive we hindi ainamite uguo amakite Mr. Muhia amakite riu ndonaga yani tangiuga thi mumerie yani unuyu urakinya handu kaigwa thi tongira thi meria jeheria ni taguo riu ndonaga hana ndagitari ri agitwira riu ri u niguo kuhana na u ni kuri uguo ri we wimenye ni ndiguti kindu nguingirira kianyu we wimenye nawe wimenye uri ogwika atia uguikara no riu ri nginya gukiria ne ni riu ndokiria muiritu niagire hinya ndagia na hinya kaundu kangi ndona riu uyu ndingimuthinikania riu nginyagia hau ni ndire ngoro ya guthinikania mundu ndiguguthinikania ngukuoya uria kuri no riu nginyagia hau ri ni tukumenya uria riu tukwambiriria gwika ati kumenya the way forward the way forward na ithu acio ngimuoya ngimukiria ngimwira riu ri ni tukiinuke na tugikiambiriria guikura tondu hari ka upstairs tukiambiriria guikuruka ngorofa-ini no twaikuruka haria thi twakinya riria ndagitari onire ni twakinya haria thi ri akiheneria na guoko akinjita akinjira njoke ngimwira aya anga ni ndatiga thimu ngicoka ihenya ndacoka ihenya ndagitari andorire na maitho meri akinjira this is dangerous mugithi
mutire endwa akinjuria muri muonana ngimwira aca akinjira thutha wa thiku 2 kana 3 ri ni muonanite ngimwira aca akinjira this is dangerous na witheme pio witheme no ndu uyu no menye uria ugwithema na ugi tondu ino ni dangerous ndiui kana ndagitari ni kumenya ni kuona onire ndui thakame icio ni ikiri aktaga akionanga undu uyu ona ti wa riu ni kaundu ga tene koguo akinjira dangerous na we witheme no menye uria ugwika oro hau ri ngithie ndimwirite we tiga riu niki kigiratinda gikomakia riu ona tiga uguo nyamu ici ikiri njuru icio icio macini ri akiri cia wana nda no ngukwiraga kinyata no kuo kuu no gukoragwo gutire handu hangi niki gugutinda haha ukimakithia ona nini yakwa ri ikigiuka uguo ikigiuka na to uguo wiki ona mundu agikona na malaria ri niguo riu indio niko ona mundu agikona na malaria ona no kahapeni na goke twiri niki uritinda ukimaka akihe hinya ngiona ni ariuka kiriuka biu mundu wakwa agicokia hinya riu acoka ri riu ni twathurire kwandikirwo ndui ndungikiandikirwo marua haria ndungiandikirwo ni twathurire gukiandikirwo na tukiuma twauma ni twainukire muthenya ucio ndionanire na reverend ona akiathire agikoma riu ndi akomire muthenya uyu ungi ngirota kiroto I think kana heane kiroto kiu ndarotire kwa kuhutiriria ngirota kiroto tugithika mundu kuria Rang'ata na nie njikarite haha irima-ini no ni hari mundu turathika no ni mundu itoi no mari thutha wakwa riu we mwiritu thutha wakwa na hari andu angi mena warata ndirona ndiramenya mathekete marandora magatheka no kiria turathika ri ndiramenya niki no twira Ng'ata na irima nirio riri no kiria turathika ndiramenya na riu kiroto giki gioka tari kioneki oro hau ri nake muhunjia uria wahunjagia itamumenyaga nuri kuri akiuga ni ihinda ria guthika mwiri no ni ndarora mwiri uri urathikwo ri ni ndire no aya me thutha akwa ni maratheka oro hau ri riria gwatwikire ati anga ni mwiri ucoke mwiri ri ngeikio makinjikia irima riu aya ariwe atongoretie ari forefront makini sukuma riu marasukuma ngwe irima na riria mani sukumire uguo ngwe irima ri ngihana nani ni tari kumbuka ngeigua ta ndomburwo ngiruga mwena uria ungi makimaka ngitigira ni mamaka no riu ndatigira ni mamaka ndi mwena uria ungi ri kiroto gigithira riu giathira ndokiririe uguo makite ngiuga uranyenjeire iriku Ngai areka atia ona maundu maria mothe mathiite na mbere nginya mbeca ciakwa igikorira nginya ki maundu mothe no wamenyaga nginya kuracia nginya ki giothe no wamenyaga ndiri undu ingiuga ndiri undu ingicokia ngiigua kurira ngiita maithori mari maingi muno ngiita maithori turi uru hau ri ndiokirire nginya kiroko giki kingi mundu wanjukiririe ni reverend agiuka akingora akinjira mundu kai nduri urokira ngimwira ndiri ndirokira oro hau ri nirio ndaiguire tari thauti ya njira atiriri undu uyu ndukauhithe waririe ndungata ya Ngai nayo ndungata ya Ngai imenye uria igwika riu ri tondu ni ndagera hithe undu uyu arafu ri ngacoka ngaririkana riria ndaugire atiriri njokie mutumia uria kumbe kiari magambo ningi gucokia mutumia uria ngiona kai uyu weru ngukinya kugerera nginya kai nie ariki ndekire yani ngigia na ciuria nyingi muno cia kwiuria na
undu uyu uroka ugakuana ukandiga o ndina mubuto urungie mubuto na gacati na kirato uhiki ni wacokire guthi na mbere ndugithikiririe kendekie o hindi yo ri Reverend ngimuhe karugano akinjira uka tugithie kwi mutumia wake mutumia wake akirwa atiriri tathikiririe uria Maina arauga ngiheana karugano ndaheana karugano mutumia ucio akimaka agithitũkana ithitũka rĩarĩ inene akiuga tha ici ri turoyana ndireta mutumia ũngĩ tuoyane tuthie nginya kwao kanitha-inĩ na etwo ndeto ĩno ri ĩthie thirĩre hau noguo gwekekire tugithie nginya kanitha-inĩ agĩtwo etwo ri ndespectaga ati no njarie ndeto icio no ndiri undu ungi ndingiekire undu ucio no ndingiekire ati twathie kuria ri rĩrĩa twakinyire kanitha-inĩ ri akiuga aca macini icio nicio cirarĩ njũru twĩke ũguo ĩ tuthie Kenyatta arĩ muthime rĩngĩ akiheo chance akirwo chance ciho njiganu mwina fair tukiguthwo ngiri cigana ithano riu ni ciacoka drawer-inĩ mũhunjia wao aruta ngiri cigana akiuga ngiri ici ithano we woe ciaku nawe woe ciaku muthie Kenyatta nakuo Kenyatta gugituĩka atirĩrĩ mutingĩthi inyuĩ rĩ tondu handu haha ri no nginya hakorwo hari na gathina keho mutiguthi muri inyuĩ rĩ o mundu othe thimu ari marwa make uria wa kayore uria ngukwira witagwo Mr Wambugu Pastor Wambugu ucio niwe wetirwo akirihirwo tigiti ndagika ni Reverend agiuka riria okire twacamanirie nake Kenyatta akirwo urugamirire andu acio matigirire ni mathimwo na resort ni we tio megutuhe we niwe ugutuhe resort iriku tugithie Kenyatta gukinya Kenyatta tugithimwo twathimwo resort cikiuma the same akiuga aca ndingĩtĩkĩra ici ticio resort no tuthire Nairobi Hospital ati ningi Nairobi Hospital ningi mwera ndĩ na mbeca ingĩ hindi yo ri etugutanirie nyeki-inĩ teno akiriraga akiugaga akimunyuraga njuĩrĩ amenyerete gwĩkagira wigi akimunyuraga njuĩrĩ akirwo tukimuhoreria muno na Mr Wambugu riu Mr Wambugu hindi ĩrĩa aingira thiini guthie kurutwo Nairobi Hospital ni ariha na kuu hindi yo ri per head yakoragwo iri 1900 koguo arihire 38 ngiri 3,800 icio nicio arihire mbeca ciake akiruta akiuga tuthie Nairobi Hospital guthie Nairobi Hospital the same ikiuma o uria riu hau ri niho ndamwirire tiga kumaka maundu maya ri reke tumenye uria tukumeka ndonire uyu riu nginyagia hau egutuika murigo na uhiki hindi yo ri kwari Thursday uhiki ni wa Saturday itigarite thiko igiri uyu agutuika murigo ona to uguo wiki family ciao nginya kuma Uganda nginya kuma ku ni mokite na mokite nginya uhiki family citu tha icio nacio ni ciharĩirie uria meguka uhiki kanitha-inĩ kwao kwanjitie kugemio na ki giothe tondu mundu wakihetekete kitio ona nie gwitu ni meharĩrĩirie wega muno kanitha wa gwitu uria megwika na nginya iheo nginya ki gutiri kindu ciothe ciari complete gutiri kindu giatigarite kiriku kana nginya ngari Prado nginya kiri gatukuwa everything was ready kila kitu gutiri kindu gitari okay na nigwagekinyira handu Mr Muhia riria Nairobi Hospital yakirutire oguo ri Pastor Wambugu akinjira riu haha ri haha hena thina na riu tuonia muiritu uyu ri muiritu uyu ahota kwegera ngero uguo re behave ni atwikire murigo kuri ithue nginya kumutitika kiria tugwika ni tugerie kumuhenereria tukinye twamukinya moko-ini ma nyina ri twiyeherie niguo uguo niguo twekire na ni tondu uria we mwenyewe
thiini wake ekuite tondu ona tugithie na kuu ndari kiongo kiega ri tutiakinyire kwao twahurire nyina wao thimu tucemanie handu moke macemanie tukimwira ihi ng'ania ndaraigua wega na tuona handu ha gutinda tugiukana kuu ri ni mwambe muthie mucie mwathie mucie ni tugucoka tuke ni tugucoka tuke oirwo ni nyina magithie nginya mucie riu kuma hau nie mwenyewe nirio nderirwo riu muhunjia wao lazima muhunjia lazio akigirwo we niwe utigarite na decision ya muico ithuĩ tutire tondu ithuĩ no tuge kanitha wa mbere ni amba yeheria tondu kanitha nditikiritio gukorwo ikinyitithania andu eri matari positive na negative. When was this? Kwarire? That is 2013. 2013? Yeah. Tondu thaa ici ri ndore ni undu wa riri thaa ici andu positive na andu negative ni marahikania as long as mundu uria kwenya mucitagwo viral road kuri andu mangihotwo na guikarania mundu positive na mundu negative oni murwaru ti murwaru na makahota guikarania hindi gutire na maundu macio kana we ndwa concede mwiri tura ni wa mwendete Mr. Muhia kindu kiria hekire ri ngwirire oro ringi ungihenio ria mbere ndugeterere ati wathie haria nirio ikwario ndagwo ni tondu riri angikorwo we uhana u rita ri haha ri thaa ici ri uguo niguo hana ri na nduraria na ndurauga ri ugeterera maundu mothe mathie na mbere na marike ri twathie nyumba gugaikara atia. So it's all about honesty. Kiu githi tige kuo ki hau riu kindu kiria kiho ni ati undu uyu tondu wageraga kanitha process yari ya kanitha na kanitha ni amba yarega na yeheria riu ndatigarirwo nie ndi alone uria nie mwenyewe njagirirwo ni gukorwo ngitua matua makwa ndire no ndu ungi ndingiekire uguo niguo ndagirirwo ni gutua na ngitua nie mwenyewe undu ucio ni ndeheria na ndaweheria na ndigacoka ringi kwenda mutumia mwiritu uria ri agiari honest kuma thiku cia mbere akwire ni niguo njikaraga ri tondu tukikure andu maranyua ndawa na akonda ngikurwaria right ni ungia consider aca ndia consider tondu riri o mbere-ini kindu kia mbere kindu kiu ni kindu kiari na guoya muno kihinda-ini kiu kiari na guoya koguo kindu kiria ona tini agirire kwira ona ndagiriire kundehera ndeto ta icio kana ng'ano ta icio kindu kiria agiriire gwika we mwenyewe riria approachirwo ni mutumia uria akiurio kana no wende akiuga agiriire kumwira nie ndikwenda reke njikare uguo na reke ngwire maundu maingi wonaga makihitana mahitanaga tondu twiciragia atiriri kiria githiini witu no gikwagira no giguthie gikiagiraga ni mabiu maundu ni mathia makiagiraga na hihi ringi no akiuge atiriri ni njitikitie Ngai na ni maundu na hihi ringi ni ngukihona kana mundu ni agakinya handu ani concede no uma ni atiriri uyu wajia kundwara ithio ro uri tanjira undu reke nguhe kaundu kamwe family ingiganjiriria na maheni ndukana expect ma yonekane thutha utinde wakona ma family yo igutura ya maheni na mathina mambagiriria hau na makarikirira hau Mr. Muhia thaa ici Kenya ngucokie thutha riu ni warugamio hiki guguthia atia aciari aku ake how was the situation nie kuma hau ri ndimenyaga situation ya aciari yao ona ageni aria magiukite nie ndimenyaga tondu ona ndiafuatiriire ona kuma hau ndire kumenya ni atia guthia na mbere tondu nie kumagia hau riu ndanjiriirie ku focus no ria nie mwenyewe nguruta wira tondu riu ri ndire gia kuria ndire gia ki thaa icio riu ni ndigithiaga reverend ni wari kiheaga irio ni mabiu ni aheire wiki imwe tondu ndiari kindu mutumia ucio wake Ngai aromurathima tondu wiki iyo ngima ni ndaheirwo irio ni mutumia ucio
nä ndingĩahotire kũiganĩra harĩ mũtumia ũcio na nĩ andũ akũrũ andũ marĩ na 70 years ndingĩhota Mr. Mũhĩa koguo kĩndũ kĩrĩa ndingĩekire nĩ kũng'ang'ana nyone kana nĩ ngwĩhe gĩa kũrĩa ndehe gĩa kũrĩa rĩ hote gũthiĩ na mbere hote gũthiĩ na mbere mawĩra maku tũrĩ ũrũ hau Mr. Mũhĩa nĩrĩo ndakiraga ũguo ngarĩra ndĩika ngakira ngeciria o hau nĩrĩo Reverend onire ũyũ nĩ agiĩkire mũno mathĩna nĩ mamũingĩhĩire mũno makĩmeciria nĩguo atũmanire kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Francis Kahiga arĩ wa kanitha wa Soroini Ndandora akĩmũtũmĩra fare akĩmwĩra fare ndagũikĩria ũke agĩũka tũgĩikara nake wiki ng'ima hau tondũ nĩ erirwo rĩu Mr. Maina harĩa arĩ rĩu hali-inĩ ĩrĩa arĩ ndarĩ hali-inĩ njega ndarĩ handũ hega no nake guo gũkũ rĩ mami no marahũrĩra thimũ baba no marahũrĩra thimũ gũikarĩte atĩa no niĩ ndĩramera ndĩ okay makanjĩra rĩu ũgũthiĩ atĩa ngamera aca baba akanjĩra we tiga kũmaka wakahĩonaga maũndũ maingĩ koguo tiga kũmaka we kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũndũ ũcio ndũkawĩtĩkĩre tondũ tũtingĩenda ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere ũthiĩ na mbere na tũtingĩenda orona hanini wanyita nĩ gũcoka hill nĩ ngũcoka hill thutha wa kĩndũ ta mĩaka 5 after 5 years wikaire ũguo wĩ single rĩu njikari ndaugĩte niĩ mwenyewe rĩu nginyagia hau nĩ ndarĩkia ndũkahikania rĩngĩ na ndikenda ũhoro ũcio rĩngĩ no nĩ ndagĩcokire oho nĩ tondũ andũ no wega no magĩthiaga makĩaragĩria mũndũ o hau baba agĩũka gũkua akĩnjĩra niĩ ndikwenda ũikare ũũ ndikwenda ũikare ũũ we kĩrĩa ũgwĩka ta thiĩ ũndehere mũirĩtu o haha na ũndehere mũirĩtu mwega nĩguo anjĩrire nayo agĩcoka thoko gĩetha kairĩtu kega ndaikarire agĩpass nĩ warehete agĩpass ndiakoretwo ndarehe no kũringana na mĩario yake nĩ ndaiguire ona niĩ mwenyewe rĩ ndĩna thirĩ nĩguo ndagĩthire ngĩgĩthiĩ ngĩkĩonana na mwendwa wakwa mũtumia mwega mũno kwa ndagĩka ĩno twĩna ciana nake ciana 3 na mũtumia mwega wa bata nĩ andoraga etagwo Grace harĩ ũrĩ hai ndakũgeithia mũno mwĩthie mĩtambo-inĩ wĩ mwega wĩ wa bata nĩ ũndoraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ mabiũ nĩ njũĩ ithuĩ tũrĩega nĩguo tũtirĩ na thĩna ngũcokia ũhoro-inĩ wa mũirĩtu ũrĩa mũirĩtu ũrĩa nĩ kwacokire kũgĩa na any other form of communication kuma rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhiki wathire kuma hau ũguo tũtiacokire niĩ gũkaria nake na ona kũrĩ oro ũguo nĩ kũrĩ manjĩraga gĩra rũracio kũrĩ oro hau kũrĩ manjĩraga gĩra mbeca cia pre-wedding andũ matitiga mũndũ ndatigaga rũracio no niĩ Mr. Mũhĩa ũngĩenda kũhirika ũndũ eherera biũ ũngĩenda biũ ehereria meciria hau na ũiganĩre wĩre ngoro ĩhorere na maũndũ mathiĩ na mbere Mr. Mũhĩa kahinda kau rĩu tiko rĩu ndĩ tha ici tiko ndĩ tondũ tha ici Ngai nĩ andorete na akandora na ritho rĩa tha at least niĩ no ngĩonaga o ũboco ũrĩa Ngai akĩheaga na ũma nĩ atĩ ũrĩa ndathĩnĩkaga tiguo rĩu ngĩthĩnĩkaga tondũ maũndũ no magĩthiĩ atũraga kũ kana andũ endaga kũmenya ndiendaga kũmenya na ndakwĩra o rĩngĩ nĩ ndĩmuonete na ritho hĩndĩ ĩmwe no ndamuoneire haraihu ndiũĩ ndamuoneire haraihu na nĩ handũ twarĩ kĩrĩa twarĩ mathiko-inĩ ngĩmuonera haraihu arĩ orota harĩa na niĩ ndiendire mĩario ona niwe ndanyonire no niĩ nĩ ndamuonire na ndamuona na ũhoro ũcio ũgĩthira no rĩu gũkĩmuona ndũĩ nĩ gũkĩririkana nĩ kũririkana maũndũ marĩa koguo onake no ũkorwo rĩngĩ ndũngĩonanire rĩ nĩ angĩaiguire he cai mũno no rĩu rĩ ndiendaga ningĩ kũmũririkania maũndũ ona niĩ mwenyewe ndiendaga handũ tũgũthiĩ kwaria twĩke atĩa tũririkananie maũndũ na macio. Can you blame the church? No kokera umu kanitha nĩyo ya gwĩkĩrĩte kĩũndũ-inĩ Mr. Mũhĩa ndingĩra umu kanitha
especially kanitha wao wa Baptist ndingĩũra umu kũhetũkĩra mũhunjia wao tondũ mũhunjia wao nĩ ageretie ũrĩa wothe kwahotekeka no rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ nĩ ndageretie gũthiũrũrũkio na njĩra nene mũno tondũ no gwakinyĩte handũ nginya best maid ũyũ Mama Kim twethete akamweheria agathiĩ kũndwarĩra best maid ũngĩ ũngĩ rĩu ũrĩa itahotaga kũmenya nĩ ũrĩkũ wega biũ no twathiĩte gwake ũtukũ ndiahotire kũmũmenya wega koguo rĩrĩa onire maũndũ nĩ mathire yani ta marathiĩ gwĩka atĩ harĩa hagĩaga ũtheri rĩ nĩ kũhithĩrĩra ageragia gwĩka atĩa nĩguo ageragia kũhithĩrĩra tutanoka kũrĩkĩrĩria rĩ no nyende gwĩkĩra disclaimer nĩ ũndũ wa mũndũ ũrerorera tutirĩ ĩno show ti ya gũkorwo ĩgĩũkĩrĩra hihi andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV we love people as they are na gũkorwo tũthikagĩrĩria ng'ano cia andũ rũgano rũu nĩ mũrũgamo wao wa guest ti mũrũgamo wakwa rĩu nĩ tũthiĩ na mbere we are finishing kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ gĩa gũbundithĩria atĩ ũndũ ũyũ reke ngwĩre Mr. Mũhĩa reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ndaũhandũrire na wendo mũingĩ mũno tondũ ũtangĩkorwo na wendo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩrũgama na ndũngĩhota gũkorwo ũkĩhandwo ũrĩa mwĩ nake nĩ ndageririe kũhandwo na wendo mũingĩ mũno na ũkirĩrĩria mũingĩ mũno number 2 ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa wabundithirie rĩ nĩ wabundithirie maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ tondũ mwana wa kahĩĩ atangĩrora na atangĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no gũkorwo kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno angĩkinyĩrĩrwo atĩ meciria make nĩwe egwĩtwara namo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkũhota gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka meciria marĩa rĩ nĩ egũkorwo na thĩna mũingĩ mũno koguo boy child nĩ mũndũ ũrabatara kũrorwo na decision tũrĩa aramĩkire hakagĩa na mũndũ ũkũhota kũingĩrĩra na akaingĩra hau gatagatĩ-inĩ akenda kũmenya mwana ũyũ wakwa rĩ nĩkĩ kĩramũrĩa mwana ũyũ wakwa rĩ nĩ gacĩra karĩkũ aragerera mwana ũyũ wakwa rĩ marigĩrĩrio make megũthiĩ atĩa tondũ we mwenyewe arĩ na mũciari hau na arĩ hakuhĩ na aikaraga na mũciari wake koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ ageragia kwarĩrio na njĩra o yothe ĩrĩa niĩ ndiarĩ hakuhĩ na mũciari although na mũciari ndangĩakĩhotire gũkĩmenya kĩũndũ gĩkĩ gĩagĩthiaga na mbere tiga ndĩmwĩrire no njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ niĩ ndĩ mũgima na ndauga ũguo tondũ tigũkĩrĩra ndokĩrĩra o rĩngĩ njuge tigũkĩra ndokĩrĩra andũ arĩa hihi rĩngĩ makĩhana ũguo no uma nĩ atĩ wendo mũingĩ mũno wĩ thĩinĩ wakwa kũrĩ o no nĩ tũikare twĩranĩte ma tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ma nĩ kũraga mũndũ ũkombo-inĩ heana ũhoro wa ma naguo ũhoro ũcio wa ma rĩ ũkũhotithie gũgũtwara na hau mbere tondũ ndakũhenia mũthenya wa ũmũthĩ maheni nĩ monekaga me mega mũno no mũico wamo rĩ nĩ mathiaga makamenyeka tondũ ona manĩthiaga ĩkahithwo mũno ona manĩthiaga ĩkunĩkĩtwo no mahĩndĩ ĩrĩa ĩrĩumĩra ũguo rĩ ũtheri ũkonekana yes wow what a story andũ mageragĩra maũndũ maingĩ no the fact that thaa ici wĩna mũtumia ũngĩ na gĩkeno rĩ me that is my joy atĩ ndũkĩrĩ harĩa watigirwo kana harĩa hihi wagĩthinĩkanĩtio nĩ mathĩna werũ thaa ici the fact that you're doing well I'm so happy for you congratulations nĩ ũndũ wa twana tũtatũ na kwa gwĩtĩkĩra situation yaku ya tene define your present tondũ wetĩkĩire kũ heal kũ move on na kũgĩa twana congratulations rĩu twĩre ũrĩa wĩkaga kũrĩa wonekaga ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrerorera agĩkorwo hihi akĩnyitĩrĩra wĩra ũcio waku mere ũrĩa wĩkaga no mahe namba cia thimũ Mr. Mũhĩa nĩ ndatiganire eroreri nĩ ndatiganire na wĩra ũcio wa mĩako Ngai akĩnjiguĩra tha ndiororo hau ngĩona nĩ hagĩrĩire ngorwo ngĩciria gwĩka kaũndũ kangĩ na
kabere ro kau ga kindu 2010 uguo ni ndajitie gukihutahutia ngari oro uguo na tuthiangite oro uguo ri nie ni ndagitwikire ndereba koguo kwa ndagika ino nie Mr. Muhia ngoragwo ndi ndereba wa rori na ndwarithagia rori no ti yakwa ni kwandikwo nyandikitwo na ni kuneo ni kwihokerwo ndihokeirwo rori urute wira nayo koguo ri kungikinyirira handu ati hihi ringi no gukioneke handu hakiri na kamushara kanene ri kegega ri nie ndikurega tondu ndi njari njuge ringi ndi professional driver ha gutwarithia ngari na ti ngari nini ona okorwo nini ne ndwarithagia ona maturera ni utwaraga ciothe kindu itatwaraga ona lori ici cia kwioya ici citaga mahiga ici cietagwo tata na ki ciothe gutire kindu itatwaraga na ti ati guothe ndianahetukira guothe ni hetukiire niguo no riu kwa ndagika ino ndina ngari ya FRR iyo niyo ndinayo niyo uraruta wira nayo niyo ndiraruta wira ndungekira mundu rafatara gukuirwo indo rimwe cito maira maruta mundu ungienda kuheka wira tondu ngari iria ti ya kambuni ni ya mundu binafsi mundu ungienda kuheka wira thaici ndina rori ya FRR na namba yakwa ni wega ndikimiheane nigetha at least mundu no akinjite ona ungikigwa handu hihi ringi no igwe mundu ucio no ukimuhe kawira kuringana na kamushara karia no hagiko hena kamushara kanene ni hega ni gukena ni nguigwa ngenete ni 0701 89 45 88 nisokere ringi 0701 89 45 88. Wow, iyo niyo namba yaku ya wira. Iyo niyo namba yakwa ya wira. Kwa ndagika ino na ndingihurirwo noyo. Ni kuingira. Noyo kuingira. Murore ni wega tugitikire kuhe mugeni witu mawira ma transportation iginya nduthamithagia andu ciothe wenda guthi Mombasa wenda guthi ku transport ciothe cia Nyandarua guothe icio ciothe waru cia Nyandarua ciako guothe nyanya cia Kimana kundu guothe kundu tutathiaga tugitikire kurugamirira kana hihi kuhe mugeni witu mawira onake tukorwo tugikimujenga no twende hiyo nake aikorwo na furu ya tumawira nigetha onake maundu make magithie na mbere kugacira riu cia tukurikiria hau twire tuciugo igere cia mwico na ndugakirie ndagika imwe tukirikia ciugo igere ngumwira muturire ti uria andu mawoyaga na muturire tiga wihokire Ngai uria wombire thi na iguru kigo kia Ngai thiini wa Thaburi 24 kiugaga thi ni ya Ngai ona indo iria ciothe ituraga kuo mabururi-ini mothe ona aria othe maikaraga kuo uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite ngukwihoka ati ngoro yaku ni ukwihokera Ngai ucio ri iguru muno uria utahotagwo uria utuheaga mierekera na agatuhe utheri wa guthie na hau kabere koguo ona wewe mwenyewe uhana atia kana uhana atia ndukeire ndukamake wihokere Ngai oro ucio niwe uheanaga mierekera na mieke yothe yumanaga na kuri Ngai tutige kwegemera na miena ya andu ago andu ariku acio othe ni tuhu muico kabitha maroragia mundu kuria gutagiriire wihoke Ngai mwico ni Ngai uria mumbi wa thi na iguru niguo yes wow gucia tukurikiria hau thank you so much for coming yes na rugano rwaku ngihokanirwo ku inspire andu murori nawe nigikwiraga kama kawaida ugathie na mbere kundigira feedback hau mwena wa comment section na toguo twirwo twihoke Ngai ona kiugo kia Ngai no kiugaga mwihoki mundu ni murume twitikire kwihoka Ngai maundu maitu mothe ni meguthie na mbere kwagirira nitucemanie in the next video muthenya wa rucio mathaa tamaya na director witu onake ni arabatara wira uko ina mawira mohiki ma birthday kuhurirwo mbica kuerwo video no ukorwo ukihura namba 0717 023 995 tukorwo tugikuhe charges kana tukuhe karate kega karatwarana na budget yaku na ni kundu guothe Kenya na kundu kuu guothe no tukena urutirwo wira ucio nitucemanie muthenya wa rucio mathaa tamaya njitagwo Muhia wa Maingi bye bye na wapenda sana.